Athuri thai. Thai. Kiaba thai. Thai. Bururi thai. Thai. Hamari tu ane moro wa Njuguna. Na muthuri Mugikuyu. Mumbui wa Baria Kingo. Marika meri ma wathani ni Maina. Na haha twira muthuri murata atige thuku wa Muirani. Thai. Na muthuri ti mo ithe wa Munge. Wa Muri wa Munge. Na kere muthuri mwega muno na kere akiri oro haha. I have been most of the gathering of Mora can eat the war or the area. Near the Raki, a bit of the Galafari, Canario, Galafarega, Capoli. Now, that's getting your opinion to try your Hukumanapa, the consequences of not taking Hukumanapa, Ukeda, and Ramel Kudas, but the Asset of Rua Finland, the Asset of Rua Iceland, the Asset of Rudi, Warden Mark, the Asset of Rua Norway. No cold war, they don't even know you around to Panama. No, no, drama, I am more than you can, more than I be a Kenya. No, get a oil to Manaba to the Kanaka, and I got to the other. No, did they see you give us here to Manaba to the new era? No, you know, you give more to oil or going to be a racket. Accordingly, the Ghana, so never to our worship would. In all honor, they got to do with Oman and Amo at the new book, I will give you a worship for Yes, exactly. Muthuri ti murata atuika nake ati atuikite very polite kondu dagakanda awe akora we wakora ngira bururi da kuria tukiumite kuria tukororete no kuragituika wira mwega ni turaruta that is the bottom right ati wira mwega ni turaruta wa kwedukate andu aitu kumahema taro na ogwo tuga we may divine opinion but what we do ni ati ithuo the twendete bururi witu muno ucio wa Kenya na to tudo ile ile wa bururi ti uhuru muigari wa Kenyatta tumwendete muno twanamu campaign na tumete gugu tugathie tugavutu baita meri eh mena deputy wake ti William Samoei Ruto no ahithia tugia kamwira ni arahithia tondu wa mbere atwirite arenda gutuingatithia Raila niguo athie kuria bondo uria twara gutuingata ningi niwe mararia nake ni to turathurire baiti tugwito kiabu turaigeta tere twigata kabogoi ati maundu ni mekwagira Tuwa doa kwa kila nguo zokama na zokamu no. Tuwa kuli ya terele. Tuhule ona kafogo yoto ya kafogo ni. Tuwa na ado pala hika ka fa kafogo. Na tika kafogo malenda muno. Tuko wa development. Nguo tuika ado mato tuika te they can't move forward. But tuwa na mau do malazi na abere. Oko ni tazi vitari. Dero wa te dagitari aroka na dawa hau. Dawa ni magiri kumine idano. Eho. Baik itu ni aku lihat eh, dah baik kiri ho. Nampak orang tu kat sini, oh hak eh, dari tadi aku yang hari aku di kau megora. Nampak dah eh, aku heo di situ hari ya. Bosok eh dah eh, orang ni aku lihat orang ni di kari account. Lu mahu tu mana kiri? Corruption ni tu lari orang corruption ni tu udah nak berkuat orang corruption. Corruption ni ada nak ber, kau tu orang ada nak ber. Orang kau ni tu eh hudu mana bakar tu tiada hudu mana bakar tu eh ni, itu kau ini HK, ini siapa di sana? NHIF ni. Kane ni si andu akururi tari he mundu andumira o riu mathaa meri ti mathiru muthuri wira thina ena kionja nyumba ekuria ndadora mwarire ena miaka 30 plus by the way mwana wikaria na ithe karumu kamwe ka bed sitter ri mwana wa muiretu ri it's against humanity Tondu riri muiretu uyu ri ni arigia ihinda riake ria mweri kana maundu matuga makuria kwa Jesu era ithe nyumba ithe no amurugagira ithe no amwikaga ibithi mwana wo ni kionje riu atariria ati ithe no rithie kahinda gakinya ka mweri ati no rithie kumuhe nyamu icio na whatever ni turora thirikari na mundu uri ari jesetwo as a handicap na turaiga ni turaheana mbeca cia handicap ni turaheana mbeca cia andu akuru Sifu wako udada orare ni atuidi wa mwenye telewero orarutuo Otararutuo nane wage na abia sana siya hendro siya ziliku Maudu na masi yonema maratura maratutu ya muno Na watu kia telewere
Furori doi na deno si umune na tule o deno weku no weku mo todo abere tura rehire besa si jero kare tiro besa si jero no ti ke si jero si kuro kire ta ni de na besa uku de na di ya ko giri ke du 60 uku de na si wakwa nyoba Kenya mande Kenya Kenya mande si jero di ya na si wana todo na ta o di ugo di mo tu kana e besi di o te di ya kanaga besa si go irako Don't matter our career, the Queen of Canada. Who are that they have been changing the goose at any of the Yakwa? Otherwise, Yahoo, you need to decay it and I need a Yakino Kamodu. I am my yet and my yet, and yes, Yakobo Jerego, Yanako. What you can go to I but Senegum get a killer. If you were to an abbess, I see a Kenya Lee, Toro to kill a Kenya Lee. To grab Mugat, to be a best model and the Serena Debes, a Kenyan embassy, who go to Radio Manaba, and what does Brandy the only a best Yao? Merwo batware kwa heba seidia mena zio baye de tifrani tondu ogwo marato iyo horo a huduma na mana marato ngerera thiku ri marato rehera mura marato rehera ginya guku ginya ya toroisa ginya guku ndira na ta kwa ginya guku kiru na ndire ri ne marathi ku ri ogwo murekiri oro ogwo ri ona besa iyo twena cio cia Kenya maniri ndu twira tiri twara heba si de hejo se jadi yoi ona gero isi ji kana baki gara na cio ginya de ma e kona mwa thio Kenya wono no ona gero besa ku cio either in Swedish crown in euro kana pound kana dollar unaigero be asia ku senjerio ha hae basi kururire tu Kenya ri guri ha ngiri igana rimwe ria kindu niguo thiga senjie ngiri 20 kana niguo jaje ngiri 30 uguo guri kiria hau nake muthuri muratha tige thuku wa muirani nake akioye hau age nake athie na mbere nwega muno moro ajuguna dai bururi dai kirenyaga dai gema ni nyaba kwabereria na kure bururi to umete kadikania no itu nigetha twimenyage ndo wa history ni very important bururi to age ma umete kuma the present day county ya Narok ogoka kure kajiado county Nakuru county Laikipia ginya ogathi kwa karakora na Samburu na mwe county sia Tharaka Nithi na Meru de kubro rito kinyete leo ndio turaba kumushokeria gatho eroreriito na leo de mato ga mukono na ara mato magereria nigetha tuhote kumaniriria nigetha kugeria guthondeka maundu ma bururito wa Kenya nie otogo moro ajugo na iga nie jitoge thukwa muirani na ndi mugashiku wa bare ya madhu na marika mere maatha ni nie ndi maina nie umuthi maundu marandenda kwaririria ti maundu mageni to ni maundu tukoretwo tukiririkania ithe wa ngena muthamaki wa bururi wa Kenya tukamwira atiriri bururi ungithua aria matongoretie nio moragio kiria nikigwathuka na tondu bururi tukwandengeretwo mundu mweru biu itagwo ithe wa ngena ri umuthi bururi wa Kenya ungithuka ri hingo ciothe tucokaga kwa ithe wa ngena maybe ona blame mwe itagiro ko isiake ri niwe tunengeraga tondu riri he is supposed to be visionary na nie ndiraigite muthenya ungi no muthi noguo ngucokera ahoi ngai a bururi wa Kenya mahoe ngai tondu riri bururi witu ni wonekanite mburi itiri na murithia tondu murithia uria wanengeirwo ruhiu ri uria wanengeirwo ruthanju ri ni aronekana atiriri aigirirwo ratiri-ini ri aigirirwo ratiri-ini ri muingi ni uraiga atiriri ratiri iria yaigirirwo ri ni ahuthite muno makiria na ithe wa ngera niwe ndirariria direct wi muthuri ngakwira atiriri ratiri waigirirwo ri ni uraiguika wi muhuthu muno makiria na umuthi uyu ningwenda gukuria ciuria cigana ona ithe wa ngena biro ya two third ya women niraregire gupass na mundu wetagwo Maraga no ahitukie kana no atue watho oige atiriri ni ekunarify parliament edisovo na kwandikire marua na justice Maraga ora wekire kuiri ekite ri akinarify githurano ri ndangihestate parliament komedisovo na medisovu ri ithe wa ngena kuraiga atiriri tondu watho wa Kenya ugite githurano gigwikwo gia president nginya kia MCA at the same time uguo githurano kingi narifaya umuthi uyu ni justice Maraga ri
na ne part of the coup iria maragekaga mena Raila Odinga na Orengo na nona bado itho wange na do ra capture judiciary ona mothe uyu iri moko ine ma Odinga your co president niguo ndimwitaga mothe uyu maraga aiga parliament ne dissolved akadi solve ginya presidency wena Ruto muigatwo mucie ona mugetuaga mwitangata nganga na kiwereweke na kitowereweka ri mukaigatwa at the same time na functional issues yanyu ginya na Odinga si wanyu mukoptete kwanja waitho wangina githurano gekwo ri itho wangina ukerwo you are not eligible tenirare ketie tamu ciaku igiri cia gwathana na igukorwo e premature na itho wange na ndagĩka ĩno ũrĩa kũrĩ rĩ gĩthurano gĩetwo ndagĩka ĩno rĩ arabu Ruto rĩ ndĩagacinda tondũ rĩrĩ nginya central ũregetwo kwanyu mũciĩ nĩ kwaga gũthikĩrĩria andũ a gwaku nyũmba kwaga gũthikĩrĩria andũ a mũciĩ itho wange na karĩ kĩ ndĩrarega nĩ ũru ti ũru mũndũ gũcapotwo nĩ bamĩrĩ yake no itho wange na ndĩthikagĩria ũkaigua bamĩrĩ yanyu nĩyo ĩkũhũrĩte hostage atĩ nĩyo yugaga maũndũ marĩa megwĩkĩka marĩa mategwĩkĩka na ti ũru mũndũ gũkorwo ena kitchen cabinet ya bamĩrĩ yake no itho wange na ndũgatĩka advantage yage ma community atĩ tondũ nĩ acapotire ta wĩ mũri wa Kenyatta rĩ atĩ rĩu mwĩciragia no mũgatage andũ kahinda karĩa twamũtuagĩra kahũa rĩ nĩ gathirire Wanjikũ nathiaga gũtua kahũa akĩhũragwo nĩ imĩrĩ ya rũcinĩ atĩ nĩgetha onake Wanjikũ nĩ ahotire gwĩcarĩria mbia ciake na ithuĩ tũkwĩraga ũrĩa kũrĩ itho wangĩna na nĩkĩo rĩngĩ tũtangĩtuĩka popular ĩ tondũ ithuĩ twĩraga the king you are naked na tũtigwĩtigĩraga tondũ twĩtigĩrĩte o mwene Nyaga in the first place na nĩwe tũhoyaga ithuĩ ithuĩ tũtirĩ tũgatirĩria andũ mũndũ wa thĩ ũngĩkorwo mwetereire atĩ tũmũturĩrie ndu rĩ hĩndĩ ĩyo twatugaga kahũa rĩ hihi maybe nĩ twamũturagĩria ndu ũmũthĩ ũyũ tũtingĩmũturĩria ndu ũngĩkahau mũriganĩrwo mbarĩ yanyu ya dynasty rĩ ũngĩkorwo mwĩcirĩtie atĩ tũgũtũra tũmũturagĩria ndu rĩ twĩnjaguti cianyu rĩ mbarĩ ya maumau yaigire ndĩgaturia ndu ona general field marshal Kĩmathi aigire kaba ndũre ndĩ ngombo no ndigature ndigakue atĩ ngĩcavu ndigakue atĩ ngĩcavu ngĩcavu atĩ andũ athũngũ itho wange na ũrendera gũkũririkania ũũ itho wange na you are not visionary ũmũthĩ wandigũkũhitha ndũrĩ kĩoneki ũrĩ nakĩo kĩa bũrũri wa Kenya ona ndũrĩ kĩndũ ũrĩ wakwa gũtwĩra atĩrĩrĩ vision yakwa ĩkoragwo ĩ haha na mũndũ wĩna vision itho wange na rĩ amĩonagia from A to Z ndũrĩ kĩndũ ũrĩ watũrutĩra ũguo na tondũ ũngĩkorwo mbarĩ yanyu rĩ nĩ tondũ waciarĩtwo atĩ baba wanyu arĩ mũthamaki rĩ of which he was we rĩ ndũrĩ no niĩ ũmũthĩ ngĩrĩkia mũira njĩtĩte wa bũrũ wa mbunge rĩ inyuothe mũ advice-aga itho wange na na inyuĩ mũmĩkaga decision ĩrĩa mũtũmaga make kwanja mũndũ wothe wĩtagwo mũgĩkũyũ ũmĩkaga ũguo na agathiĩ na mbere gũteithia itho wange na mbaũ tondũ itho wange na nĩ mbaũ ateithagio mũmenye ona inyuĩ mũgũtũra mũburĩmĩtwo nĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũmũĩ nginya marĩtwa nĩ tũĩ nginya ũrĩa mwĩtagwo nĩ tũĩ nginya kũrĩa mũikaraga nĩ tũĩ nginya maũndũ marĩa mwaneka bũrũri ũcio nĩ tũĩ nginya ngero iria mwanagera rĩu rĩ tũtingĩrega gwĩka ũguo rĩu athuri thai na niĩ njĩte itho wa mbunge na nĩgetha ũrĩkie athuri kũrĩa nĩ marateta nĩ marauga athuri thai athuri thai Kĩrĩnyaga thai nĩ thengiũ mũno gĩthuku wa mwĩrani nĩĩtagwo wa bũrĩ wa mbunge mbarĩ ya kĩnuna kanjũra nĩ ũracokire tũrakũmicĩte mũno nĩũkĩ gũkũ gũkũ ũkaga wĩna ũhoro na gũkũ we wĩ kanjũra we wĩ kanjũra kanjũra wa rũraya niĩ rĩ atĩrĩrĩ rekei ndĩmwĩre bũrũri witũ
is a failed state. I have said it several times. Todo fururi wito twethagwo ne mangauru, twethagwo ne gangsters. And na fururi wito gutire higo ukoragwo we ati tariu reke nguri. Andu wa Kenya riria urathi street ni, do you feel you are safe? Do you feel there is a power behind you which takes care of you? Ati we ungihuro ni mito ri ati ni uramenya wega no thi forithi uri 40 na andu acio monio. Our country is a failed state. Tariu reke ndimuhe example. Ni uhoro uramakirie muno. Tariu ri no na riu harari sukuru eramu moragwo na kuri Island. Ni muronire? Ciana ci sukuru, ciana ci kirathi. Maragita mayanga imakatapila, magoka makanje kumomora sukuru ya primary. Ciana ci sukuru. Do you understand what that means? Any, I don't know. Maybe I'm over react. Nangeni ya hakuari. Mudo mugima mudo ina siana, mudo ina wadani kana mudo. It's like there's no government. Yani mudo akoya maragita, akaya guns, mikora, militia siake. Aga diakaje kumomora sukuru. Ya primary siana sieku. Na kere governor akaigwa sukuru ni ramumuru sonko na kagazi akahaya milisi yake igokai kaje nyingi kurwa na milisi ilito mirwo nyingi ne ma system macho turaigo me ma system ma shaitani meko umushi rego kwena ma system ma goma ma olimo you see do sonko le akana make maka overpower maria megutumitwo ni system ile yegi mangauro make ginyona songo mwenye governor ri gona akihura hi kikimilisia kimwe nie bururio magai nie magai ni video yani hii ni video ama ni kama drama yani ruli kingauro kikikaje kuhurwa hi ni songo governor. Uri galigwa trail. Magai kwalia ma. Ino nena Nairobi ka ni Kenya. Yani do we have a government? I mean seriously. You know seriously. Ni jambazi government. Yani jambazi government. Yani ni uni ukubafu ni tare dona no amuthe boriko. Arafu ni istoshe ri. Sonko mwenyewe ri. Etiga pasaris. Agadi akamomora ni ke hoteli. Ya kamundu gaka kuratuka karamu mura sukuru koguo ni aro ya tiriri mundu urari mumura sukuru ri onake ni akite hoteli yake handu hange hatagirio ni gwakwo I na ni aro ina daramu muraga riu tondu sukuru ni amumuro ri na ke sonko nyingi na mangauro make makoya na magathi makamumura sukuru you understand this is a failed state it's like na ni kule ni president. We have a governor, a president, senators, yani adu torari ha. I mean, we are paying this bastard. Demu mugu atari kurumana mayagai. Mani ruwole jigu wa mani gona. Adu wa Kenya mayagai. Kaituta menyaga who is leading us. Kaituta menyaga ni kudro oli atri. Yani we don't have a visionary. We do not have visionary leaders. Yani tutire na modora atura agira. Yani ugezi Nairobi, he modogi uka akuhure. Gutukete gane watu muone songo wa huru na manama gutire mudogo twaro igotini othe nimekureki yani there can be no consequences if you are beaten in the middle of the street in Nairobi no huru ne manga huru ma songo karanesho songo aroga ne system ayunyige no igwa songo ne aroga hena system atira da kumuria agera da kuhura mwali system wino yake uragire saitoti ri akikore na evidence ri dakime kwa twari gotini noto kimundu giki ya uku nyangori ino ya guku Lake Victoria itida ikugate ne wiso blower ati again na evidence dari atwara mundu igotini he's a former prime minister angu ne gukora twari te mundu igotini tukona this is what he's supposed to be doing hakuro ena proceeding sonko mwenyewe aikwe na evidence ni droria anegere DPP na DCI evidence yo Madhiti adu asio mora giresa itoti. Because that's murder and that's a crime. Deu nyige. Onadoa nyige ure nagotu walele igoti nire. Nege no gake understand sonko todo wale hiri. Ishi nogole ushejira ilo rete Amerika.
igedigu etio teithio wa ati wa ngawa FBI nu ni ukona atiriri ona sonko mwenyewe ri dangitwarira DCI na DPP ciro yo we tondu nu kuiciagira ni gutwarira ri cie America igetia FBI nu karigu atiriri nu no karigu nu anthani wa muthembo riku na tukere mugane kurumana turarumana mayange imora ni kurumana turarumana nu na bururi witori ohiana riu ri turara karaya kahinda kangi ati mucaina ni uma caina oka atwita nugu matutire nugu aoka ona horo yo twina guri nugu tikala is the way we think yani mucaina ra uma kwa oka gwitwa kona ti isi muduri where do they do yani isi ne ngodu isi mudu itika ngodu isi ne kichi ne ngodu isi ne mudu ikomente ikirete ki uno na pasali sire uno mutumia ati wagone gukorwa ati women rep Nairobi women rep in Nairobi aya kuri atumia drone ya atiriri me homeless ku makomaga nja atumia this is a woman mwitiki wa Garima Thai was a real patriot nikiona kani Facebook yakwa ninde na wa Garima Thai as a back bill tuduriri tuduriri tia igothe kama yanga yoga riri mama ni drone ni ona turumaga tugetwo nugu riu ri nigire kija thungu mayanga riu ri Niure, niure duga ni atiriri. Pasari sio yo ri. Nima ni atirio bimbo ni Miguna. Ah, Miguna was right. These are socialite bimbo. Ah, Miguna was right. Miguna, I only hate his arrogance. But Miguna, the rest of the political aspect, I support you, Miguna, 100%. Me, I'm of revolution, and I'm of your caliber, and I'm going to support what you said. I only hate your arrogance. That's the only thing that I hate. But near Joe Atreri, Miguna is right. Tareure, Pasadi shows Oral Mori, a socialite. Atumia Mara Komajari, Onadaria Magoria, you know, she's supposed to distribute tampons. She's supposed to distribute Atumia Matinagia at a mattress, Mama Mena menstruation, mattress Matinagia Kalamahoda Gera Cotton, Tabakaquena women rep, Orahio, millions and millions of money, and Agamagora tampunia Chigikomi. One woman rep wada sigana. What kind of women is this? Who can leave women who menstruate? Eh? Nadia na gavana you kora to kogu. Na kesonko ne waso atoranga na todimu to statement to ke to atageru wadimu in a social ocione ne gavana wa social media. Dava naga gavetine, dava naga na sieko, other naga social media. Nyere ke demuire. Our country needs a revolution. Our country needs change. And Kenyans, they are more realizing change. You talk to me. I'm going personally to lead that revolution. Kerolo manyabo. Kerolo manyabo. Tago wa foro wa munge. Mitonero ware. Na kiojoli nyorari yega. Wele Kenyatta ara akarari. Kanari ya rukuri. Atika yo kagu kwenyite. Relatari weke hege ya kere. Tidakira. Ati kiojoli dukari. Jabayaro ware. Kerolo manyabo. Kerolo manyabo. Ejega. Kerolo manyabo. Kerolo manyabo.